mawoira niguo kogwa kugoturaga iguru ritu. Kijana wa Racho. Kijana wa Rakel. Haya. Buda. Yes. Atera twari tio turi. Tamaka. Tiho tura haria turi. Yes. Tiho turari. Acha. Ona thuri na ithe ndurakimenya. Ndirakimenya uguo. Haria iri tha ici tiho irari. Yes. Na turi tio tuthiaga. Yes. Na haria andu angi bado turathi. Yes. Koguo it's about process. Yes. Na nä ngai å thondekaga mavijana marakienda maundu ma narua aca gå tithia noguo onake atagä ciarirwo akå rä te o rä mwe ta mbembe by the way ona mbembe nä tä kaga time ona murangire yes bambu murangire niguo wetagwo bambu noguo cio nä kå rä ihwana nä kå rä ru kå rä a ruguo kå rä bambu ihwa kä bambu kä rä a kahå gatikoraga må no na nä harä kä må rangi kä rä a gä a gä thaka rä u må rangi naguo rä nĩguo må rangi njiguaga na arä a kå rå nĩguo atä å ngä wahandwo no nine mä aka ätatå rungu rwa tä ri no rä rä å gacomoka nä horo må koyaga wiki tio må gako haha hatirarä mä rangi ä no yauma kå nä å ndå wa foundation gå thondekwo ona nyå mba ici muonaga nene ta rä u ta gå kå tå rä citagwo thingi wa nyå mba ä no ta rä u ta gwaku kå rä ikaraga mwanake na indo rä ta rä u pipeline kå rä andå maikaraga reke ngwä re nona må thingi wa nyå mba ä yo å koragwo wä må riku må no na nyå mba ä koragwo ä nditå må no nä å ndå wa må thingi handå harä akorwo he haritå må no gä aka nyå mba no må thingi koguo tå ngä hå thä ra mathabu ma 0.01 nä kuga atä rä rä the deeper the foundation the spoiled the votes oguo o å rä a må thingi wä må riku nä guo nyå mba ä yo ngä hota kwambatio ngoroba nyingä koguo no gå korwo andå angä tå tikinyä te harä a tå kinyä te nä tondå harä a foundation nona reke ngwä re kaå ndå kangä gå kå makia yes nona tha ici hau å rä tha ici nona haha å rä tha ici toko ti wagwo nä gå korwo rä nä å thå nä guo no korwo haha tha ici tå rä tha ici tio tondå nä gå korwo tå rä nä guo no tå tiå ä no tondå maica maitå mothe me rå-inä rwa ngai tä å ndå tå ngiuga we etagwo Gian Ndongo kana nä å gä cenjetie ndicenjetie ndå ä no kinya ndå ä te Gian wa Recho njätagwo Gian Ndongo wa må rigiti yes the first song ä rä yatåmire Gian Ndongo aingä ra thä inä wa citagwo rä u tuge ta trend rä u nä aingä ra listi-inä ya rä rä ya inia rä a rä u moä kaine Kenya nä rwä mbå rå rä kå rä rwa kumä ririe å guo rwätagwo må rigiti må rigiti tahutie chorus må rigiti wa ngoro yakwa wikagä ra ngoro ä no thayå hä ndä ä rä a ä hwererekeire no harä we ndingä conoka geithia mwä roreri ndakå geithia må no mwä roreri wa Kameme TV na tabarä ra itagwo gå kå ngå ia na ndakå geithia må no rä å ratwä rorera koguo ndå kehere mä tambo-inä å hithe remote na ciana gä korwo nä cirakå gia nä å ndå wa remote ä yo mä gä na gå kå rungu rwa piro kana arute mahiga tå twarane tha ici kana arute mahiga maikie kana maikie maĩ-inĩ må tå ngi-inĩ nä gå thwo fridge na nĩ wega by the way fridge ona fridge nĩ hũthũ fridge nĩ hũthũ nĩkio fridge ayikondo na fridge maĩ-inĩ mũtũngi-inĩ kabisa one of the best gospel artists we have in Kenya Gian Ndongo on air live gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV nĩ kĩũria kĩrĩkũ kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda kũmenya kumana kwĩ Gian Ndongo tondũ ti mũndũ tũrigĩtwo mũno nĩ ũhoro wake na ũkĩina rwĩmbo mũrigiti nĩ weciragia nĩ rũroka gũgũkĩria handũ ka nĩ ũrĩa Ngai okaga reke ngwĩre brother no niĩ ona ngĩrũina yes ndainaga o ũrĩa andũ maugaga reke nyine rwĩmbo rũrũ ngathikagĩrĩria ĩtĩtĩ nĩ rwega ngathikagĩrĩria ongorwo nĩ mũtaa witũ wa Gĩthũrai ngathiaga ngahoya rwĩmbo handũ ngaina ndiamenyete atĩrĩrĩ atĩ harĩ ũndũ Ngai ahũthagĩra nginya kĩheo harĩ ũndũ Ngai ekagĩra thĩinĩ wa mũndũ na ũndũ wa mbere ndoririo ndĩ mũnini mũno ndĩ primary class 1 wakũra rĩ ũngĩenda gũgatuĩka ki niĩ ngiuga musician itoĩ musician nĩkĩ itoĩ akambia kũ nĩnjũĩciragia musician nĩ mũndũ wa kũruga ndũĩ ndamenyaga arabu nona rĩu rĩ nona na nĩ njunjia nĩ wĩ handũ wa naiga when I grow up I would like to be a doctor coka ina mũrigiti nĩ ũndũ mngĩmenya maũndũ maya nĩguo ngĩaragĩria mũndũ no rĩu rĩ na kũrĩa mwanake oimĩte karitĩ nĩ kũraihu hende tũnjiguangaga atĩ anga Gian rĩ
ngande cigwire guku ndio no gakwaria maanga ki wa mbere nyambe go congratulate. I love the way you relate with your wife. Yes. Nyonaga wendo muingi muno ni mwitanagia na Rachel fiu gotini nyika nuna mathanwa mekiondo kimwe njega gukongorania no nginya marigambania but kindu kia mbere mundu agwo ni gwika ri ni kumenya gusolve. Very true. Na we na mundu wendete ri no nginya mukamenyaga differences. Tari ndi tuikare tari ni miaka 6 ri mucemanirie kubethera Rachel no nginya ne twacemanirie twasemanirie na ria mbere nigetha tumenyane na Rachel. Yes. Twasemanirie Facebook. Ni tiagira kuga andu mahuthire Facebook wega. By the way, mwana kama na twa kwa witagwo Dani Kahoro huthira Facebook yaku wega ona mundu. Yes. Mana ucio na nginyithania ciothe ndangiona tondu ni kurega ukiona kairetu ndonire ka message ugiga stock uguo riu niko gaukatire reke tuge uguo niko ga ku DM reke tuge uguo tondu riri ngingia murutire ku. By the way riu ni ndonire ka message Mark D kaugaga atia ha iguru ri tukaiga ha iguru emoji notification ine ndambire kurora mbica tondu hari mundu ungi kira taru na nginya muthi ndicokagia message cia mundu angikondure na mbica ya ni mai very true kana WhatsApp mundu agikwandikira na oke na mbica amwire mwana na oke na anyitete yagirwo kuroi Facebook riu ni ndabindagi na kahinda muno kwamba kurora riu ni ndarorire ngicoka ngingira riu ni gathimu kana ndahi nako kahuragwo maita mega kahora riu gutinda mwakine no anyita na ni ndiamenyaga atiriri mundu uyu uri ni rwimbo rwakwa iguaga tona ni ndiamenyete rwimbo ni rwaratha ni ruriku murigiti kuguo nawe wego kumtai ni githura iguku uguo no matumbi urare. Let me tell you something Karitei. Yes. Na mwiroreri ni ndi munata wakwa na ni njui ni mumwendete muno etagwo DJ Chris Stylus. Chris Stylus yes hari ari Ngai amurathime amen tondu that guy twasemanirie nake lounge. Yes. In fact muthe ndai na shati yari kiria haha njegeke yothe gutaruka ndethwaga uguo ni gusweat asa iyo ni air conditioner ni wayo waguo ko guo ri ni air conditioner ni shati na kinya air conditioner egatirisha yes ha Zimmerman kanitha okay yari ya munatongi wakwa thaici ni munata wakwa ndathire tu ni ndari ikonia riakwa by the way. In fact na guthiruka ndathiruka goria ngithama plastic okay ndutwambe twire atiriri wari kina mambitie ku tukimenya ikonia ria ni ndari street boy ndari chukura niguo ona ngina rwimbo ru ndari o chukura okay na murigitire no uri muthiururuki wa Nairobi we chokora ndari chukura no akurekonde no aku sponsor kamwira ni sponsor ri nigetha nyime uchukure ndambire kuhuru no nginya ne shaita ni ndutaga uiro ungithekaga tondu ni maundu mahituku ndambire kuhurirwo handu hetagwo Zimmerman Kanopi ni raia mob justice magithondeka wega na no njuge ni thengi nundu inyu mwathondekire ni undu woguo ndingire yo hale Kanopi ndingire yo ni kama drama haria Kanopi ni kama drama ona ni kama drama ari haria karuini ni ndari ha rugongo ha Kanopi Zimmerman ya hau ugu thiini yes riu ri ndahuragwo ni undu wa iria tu ndari muhutu muno na ndagera handu duka-ini ri ngikora iria riri kambuni cia iria cirihaga maria thinacara-ini rucini ugikia ugioka ri ugakora iria riaku hau na migate uri ndakora iria hau na gikunia riakwa ngikara thi hau ukikira nyue na ndieciririe ati njoe maria ta matano njike ikunia thi nganyuire mbere asa wanyuire thi hau ta mundu mukiu ni ngaragu ire wari nayo to ndari muhutu ngiona riu ndakira haha itambite kunyua yes ndigutobora ngenyua ngeni na ria keri ria gatatu ngikinya nuthu ri ndokira riu ngithi niguo ndaiguire mwizi piga na ua uniho ndathondekeirwo wega ngihurwo bara yariho ya mobu kwanja ndimenya andu thi maumire na wahonokirio nu ndahonokirio ni mutumia wari mukuru muno nginya muthu itari ndona yes athia kanitha ucio wa PCA Zimmerman Zimmerman kothi ya kanitha we hau na we kanitha gwitu ucio niwe wahonokirie mutumia ucio na reke njuge wari muraika wa Ngai hau niho nguga ndanona muraika ucio niwe wari muraika watumitwo ni Ngai ucio niwe wokire
na ndio nĩ kũrathuthua mena gĩtambaya na nĩ ũrĩa mekagira mũthenya ũrĩa tarĩ ndiuka ni event yarĩ kuo nĩ marĩ nguo ciho mekagira cihana gĩtambaya kĩa women guild okire agĩkora gĩcanja mangĩhũrwo ngwĩciria arorire akiona nĩ I'm very young akiona ndikũhũrwo hau rĩu okire akĩngomera rĩu ndagũthagwo tũkagwa nake tondũ jeshi ona ndio akĩiguire ndagũthagwo tũkagwa nake nginya rĩu makinogire magĩtigana nani we muhoere harĩa arĩ muhoere ndimuhoyagira muno tondũ ndiũ kũrĩa arĩ finally wanũrĩrwo canopy tondũ wa kuoya iria rĩene na kũiya tondũ warĩ cokora you are street boy rĩu warĩkia kũhũrwo mũrigiti nĩ waciarwo waciarwo thutha wa mbara ĩno rĩu waciarwo rĩ andũ ara thibitarĩ harĩa Gĩthũrai thukuru thibitarĩ yetagwo providers akĩndiga hau na agĩthiĩ nginya ũmũthĩ ũyũ gĩthondekwo na ngĩcoka street-inĩ tondũ ndiakĩrĩ mũhonu ngĩatũrwo haha tondũ ndahũrirwo hena mũgũthĩre ndagũthirwo ndagũthirwo na rũbaũ ngĩona nduma ngĩtiga kũigua ruo instant ko nĩ ndona ndĩrahona ndiraigua ruo haha nĩ harĩ mũcumarĩ ndathire kũgũthwo ngĩiga ndathiaga kũgũthwo na mũtĩ ũcio ũthiũ roho akĩnjarĩria ngĩiga guoko mũtĩ ũcio warĩ na mũcumarĩ wa inji ta 4 angũthwo gĩtigwo ha ukĩingĩra gothe tondũ no mũndũ nake kĩremwo nĩ gũcomora mũtĩ ũrĩa so ndacokire street-inĩ tondũ ndingĩendire gũthiĩ gwitũ hana ũrĩa ndahanaga tondũ ndenjetwo haha ta mũthendegenye nĩ ũndũ wa gũtumwo hana gategenya karaihu nĩ ũndũ wa kuohwo ndumu rĩu ndarĩ mũibu mũno ngĩikara street-inĩ hau niho ndagerire handu crusade yari hari 44 ngikora hena mundu uri urahura keyboard hau aramihura wega ngikara thi hau ngithikiriria ndirona mabandage makwa na hau niho mundu ucio ndaiguire akirikia kiuga na ndi producer ungienda kuina uke unyo ndathire kurona ni muikamba etagwo Pato na ngithie kuri we akihe muthenya kwari Sunday akinjira ngoka Friday riu ndokirio hau niho ndatindire hau nginya rĩrĩa rĩoka ũgĩũka rĩu nĩguo ũkĩrekondi rĩu mũrigiti ngĩũka ngĩrekondi Pato nĩwe wakũheire that sponsorship yes tũgũthiĩ na mbere na rũgano rwa Gian Ndong'o gospel artist thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũini wa rwĩmbo rũnene mũno rwĩtagwo mũrigiti from a street boy to a Rachel's husband na here we are na mũtumia ũcio rĩ nĩ kwenda Rachel arĩ tũrĩ mũrehe haha acokerie mũtumia ũcio ngatho tũkwĩroreire na toguo wika nĩ ngwenda mũthakĩre rwĩmbo rũmwe tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mweri 28 mweri wa kanana na nĩguo mũndũ gwĩtwo Gian Ndong'o aciarirwo by the way happy birthday brother thank you happy birthday dear happy birthday dear Gian happy birthday dear Gian happy birthday dear Gian happy birthday to happy birthday dear Gian ũratura mĩaka mĩingĩ ũkona tũcũcũ na tũcũkũrũ na tũtũka rungu rwa tũcũcũ atuguka tudagenye none nginya tudagenye twake no tule miaka ya favor ithu gũkũ gwa kameme no twage keki na no twage anything no turenda kunengera Ngai favor ya Ngai tũrĩ igũrũ rĩaku mũciĩ waku tũrũrangĩrĩtwo mwaka ũyũ waingĩra thĩinĩ wa mwaka rĩu nĩ ndwakinya miaka 63 eni tondũ last year ararĩ na 61 rĩu arũgaĩre hamwe okana ĩrĩ rĩu ũkĩingĩra mwaka-inĩ ũyũ Ngai arokuonia magegania make we ũrecirĩtie nĩ ũronete Ngai rĩu nĩ hĩndĩ ũkũmuona makĩria in Jesus name no nginya tũgũcokera karũgano that's my favorite song by the way yes karũgano no nginya tũrĩcokera etagwo Gian Ndong'o kuma street metagwo street family kana arĩa andũ metaga ũrũ makameta cũkũra Ngai akamũgarũra akamũtua a minister akamuhe muci akamuhe family kaiwe ureciria we ni weu Ngai atangĩkwambararia hau ũrĩ kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ rĩrĩ nĩ kwaga kwĩnyita rũthĩa tondũ ndirĩ ndona mũndũ ũringĩirwo kĩama nĩ Ngai nĩ tondũ wa kwĩnyita rũthĩa koguo arahoka tiga gũikara hau ũkĩaga itũmi ũkiugaga atĩ anga gwathire cigĩikũrũka yes amuka arise and shine mũrũto jo mũndũ rũga atĩrĩrĩ nĩ nyendete nyĩmbo cia Gian Ndong'o mũno kabisa mũrũ witũ Shiko murata wako mũno hara Membli salimika sana Shiko na ugeithie twana twaku muno na muthuri mundu gwitwo riri karite hena Judy Kimani wa Eldoret kada gwitwo Simawa Motors ikore mwana wa Mombasa na kada gitagira kurigana we twendete muno ranjira mekuo muno mena family yake yothe mundu gwitwo Simiu
wa Deltec Deltec Motors Mombasa ile kai muno marauga mekuo muno mundu gutoke shwa stara hega kuona wairege kuona Jacinta Jasi no indamare makaiga mekuo muno kabisa tobeto shokero iboini na ndiramenya ni ruibo tushokere karugano no na ruru ginya riri riboti tuhuti hanini karugano ni akomomora ndo mwekete na DMG turere kiana riri na mundu gwitwo Josephat Kimera nyimbo nyingi muno by the way wina nyimbo cigana kuri YouTube ta for example ni nyingi muno na mundu agenda guciona no guthii haria YouTube Jiandongo official on Facebook no Jiandongo official just that kiro gika kiega muno kia go support na kuhe mundu uyu birthday gift ni guthii YouTube uthii subscribe channel yake no tana comment niki gituma subscription wathi go subscribe atenga muni aranoga nganetio pa email ni riri teke ngwire ni njire ri andu mageragira ya Facebook ungihuthira link iyo ri nigo wira go sign up okay no angikorwo rathi direct YouTube utiri kindu signaga no ku subscribe ona hinya link yo andu kwiraga atiriri open up hari iguru okay nduhinga YouTube direct wena tondu kiri muno Narafu mamenya makidi andu meciragia go subscribe YouTube ri ati gwe kindu ukoragwo kirengo utiri kindu mundu subscribe agati ukarengago subscription ni ikoragwo ikimanisha atiriri the moment mundu ucio aruta rwimbo rwe kana kindu giothe aikia YouTube uri korwo wi wa mbere kumenya ukamenyaga ndugike ugu thiini wa YouTube ya Jiandongo na ugithie no subscribe ucoke uhinye ka kanyamo keo gakengere ka notification ucoke watch ucoke share na nyimbo cia kire jingi muno na ni turathimaga twambe tunywe karugano na ingi tucoke tugicokererie nigetha Jiandongo aturikirerie atiriri riu ni oka ni ahikania ahikania ri ahikiao what shall happen twende kazi twende sana